Maria tukuhaririirie inoro miaraho abuge a UDA na ODM kugĩa na gĩikaro ya gũthimida agreement ya wĩiguano wao. Kanitha kũria ateti mahunjie thayũ makĩria rĩrĩ ũrugari wa ũteti ũrĩ gacombere. Hiyo kelele ya chura isikuzuie kunywa maji kama wewe ni ng'ombe. Wewe fanya kazi yako, Wakenya wenyewe watakujudge in the best way they know. Na Speaker Moses Wetangula kuria a Kenya manyite barometo ya president amuotoguria wake ni wekuranire. Gadasha mwanya ne kunyitana na ithuere cihandite tha mugwanja mani mohoro mainoro miaraho nijetago Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu magana ma atumia a kanitha wa PCA ni mohetwo itambaya cia utungata gikundi-ini kia atumia kia Women's Guild nigogona riri riria rihetwo ugemu wa mwanya na kugendrwo ni atongoria aikiro itiganite ritafaneirio kanitha-ini wa PCA St Paul Githunguri mwena wa utawala Rwaitoria Mwangi wa Maina aratariria. Kanitha-ini wa PCA St Paul's Githunguri mwena wa utawala Ruai kaunti ya Nairobi ni kuwa magana ma atumia a kanitha wa PCA magomanite igongona-ini ria mwanya ria kumakiria gikiro-ini kingi kia utungata kanitha-ini uyu. Igongona riri ari kuohwo itambaya cia utungata gikundi-ini kia atumia kiri ngumo kia Women's Guild. Gitambaya giki ari ruri rwa ukindiriku witikio-ini hamwe na utungata wa kanitha na muingi. Tukashoga mwera ripoti ni tukurehera na njira njegega. President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni matafaniti ya mushamanio wa hamwe na abuge a ODM na UDA niguo kwarĩra njĩra cia gũthimida na gũkinyanĩria marĩa maiguithanirie ngirimiti-inĩ yao ya wĩiguano. Raila Odinga augĩte kĩama kĩa ODM nĩ kĩhotorete wega gũtigĩrĩra marĩa maiguanĩrwo nĩ makinyanĩrio gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo kĩa gĩgũtigwo na thutha. Mwena-inĩ wake president nake no athiĩte na mbere na gutetia ungumania wa uria uri kuo bunge-ini akiuga ni undu utegutigiriryo. Private capital is risk shy. And when, for example, somebody has come with his resources to start a project, and then you find somebody beginning to make noise that, oh, this project has not been approved. This project has not been approved. Or this project is being corruptly implemented. You run away. And delaying of the projects. And you find a situation where members of parliament inviting parastatals and so on, and even purporting to be cancelling projects that have been signed. That is the work of the executive, not the work of the legislature. You know, by virtue of the position I hold today, I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Is that correct or not correct? Yes. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So there are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time,
or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Itigaretie thiko nini tu thukuru ihingurwo aciari ni mathiete na mbere na guthingata thirikari rekererie kigina gia githomo mathukuru-ini itegucerithirie niguo matikagumirwo ni mihinga ya kuongererwo mbeca mathukuru-ini. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga niguo kunina mihinga iria ikoretwo igumire githomo he bata igina nyingi iria ikoretwo kuo cia githomo ininwo na kumbwo ire kigina kimwe. Wero wa Mwangi no na riboti ino makiria. Thukuru cikihingurwo kiumia giki kingi giukite, aciari Gatundu ya Rugongo maroria thirikari itigirire mbeca cia githomo mathukuru-ini citinacerithirio niguo kunina mihinga ya kimbeca iria ikoretwo ikigumira mathukuru matuku-ini ma ica ikuhi. Ta thirikari twehoya muturekererie mbeca cia cukuru niguo ciana icoke cukuru tukenne ni tondu turi hatariririe o kwa ihinda rĩigana kuringana na uria guikarite ni mbura ni anyihanyihire maundu magithie thi maundu ningi indo ikigia na goro muno maundu magiturituhira muno magwite matire na kindu mihuko na ciana kuhingura cigacoka kuhundurwo na mucie ni undu ukoretwo ukimahatiriria na njira nene. Agite wega ni tondu indo mbeca iria tuheaga turimaga nigetha ituhe mbeca ituhete mbeca njagiriru uguo muno turi arimi akahua na riu gatikarite wega uguo muno. Undu ucio no tukukua wi unoritu muno ria ciana citu ciathie cukuru ati ni tucihaririirie ciacoka ciathie ciacoka ciainuka na tutikwibangite. Undu ucio ningi tukaigua ningi tukihinyirika ta aciari tondu ringi mihuko itu ni inamite na no ni turamahe gia kuria na riu tukona riu ningi handu hau hatiroka wega. Akiaria ri kanitha-ini wa AIPCA Kairi, mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia riu endekithitie igina iria ciri kuo nyingi cia basari cininwo na ciikirwo gikabu-ini kimwe na githomo gituo gia buri kaimana. Githomo giothe gicokio thiini wa thirikari nene o toria security ikoragwo gucoke kuninwo basari ciothe iheanagwo thiini wa bururi wa Kenya. Mbia ciothe cigo thiini wa gikabu kimwe National Education Fund na mbia icio rihagire mwana wothe ukwenda guthoma thukuru o yothe enda ya primary ya muingi enda academy arihirwo tondu no wa bururi wa Kenya. Oho Kururia ni athiite na mbere na kwendekithia nginyagia githomo kia nathari kirutwo thirikari-ini cia matura na gucokio thirikari-ini nene. Wa githomo kieherio thiini wa county governments completely o toria tukoragwo na security ndikoragwo thiini wa county government nigetha mbia ciothe cia githomo nginya iritumagwo county tondu county ni ri ma minister na ni ri ma PS na ni ri ma CC ma githomo gutie kuona duplication tondu ni mbia cia githomo cirora. Grifotra Inoro TV kuma Kairi Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Wero wa Mwangi. Thegi Wero wa Mwangi ni ripoti nake spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula na athiriti ya President William Ruto ni mathiete na mbere na kuurira ndebe President William Ruto makiuga ni arutire a Kenya wira na njira nene na ni afatie kuheo kanya kangi ga gutungatira a Kenya. Maugite President Ruto ni atungatire a Kenya wira munene na muingi kwa ihinda ikuhi ukiringithania na aria manakorwo mari atongoria na hau kabere guku agiukirira mung'ethaniro akiuga matire na mwerekera. Waboshi niwe na ripoti no makiria. Matongoretio ni spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula atongoria matiganite na makiria kuma gitaru kia Rift Valley ni mahorire ndebe wathani wa President Ruto na makiria makiuria ikari kunyita baru itena ria keri ria President Ruto. Rais, hiyo kelele ya chura isikuzuie kunywa maji kama we ni ng'ombe. Wewe fanya kazi yako. Wakenya wenyewe watakujudge in the best way they know. Hiyo ni boroja yao. Sisi tunajua katiba yetu inasema rais anachaguliwa mara mbili. The president deserves a second term without any much noise. Kumi bila nini? Break. Na kanisa mtuombee kama viongozi. Oho magiukirira mung'ethaniro makiuga riri no inegene mari nario na ritikugiria makinyanirie tafarira iria marabanga na iria mabangite gukinyaniria. Kunaweza kuwa na mmoja wawili hapa wenye wanakunywa pombe na kupiga kelele au hawakosi kila mahali, hata kwetu wako wengi wachache unaona kwa soko. Sema hii ukiuliza wenzetu kwa nini hamtaki William Ruto aendelee, anakujibu tasema one term. Oho makiuga President Ruto ni akikinyanirie tafarira nyingi cia mwanya
kwa ihinda ikuhĩ gũkĩra atongoria arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na hau kabere. Has done in 2 years and compare with what Uhuru Kenyatta did in 2 years in his first term. Compare with what Kibaki did in his 2 years in his first term. You will have an objective and a fair conclusion that William Ruto has exceeded expectation in the term that he has worked within the last 3 years. Mwena wake munene wa aruti a wĩra thirikari Felix Koskei akiuga marita thirikari nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩria na gũtĩĩa matua na mwerekera ũrĩa umĩte bunge. We are ready to ensure that each and every direction that is given by Parliament, whether in terms of oversighting issues of investment, issues of expenditure, issues of recruitment and any other activity that the executive is carrying out, we are going to ensure that we hear and we adhere to the directions of Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa harambĩ kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi. Thegi kuwa Waboshi ni ripoti hiyo. Na tukira kaunti ya Kiambu waki wa thoko njeru ya Juja Farm kaunti ya Kiambu ni urathie na mbere kuria thoko ino irigirirwo kurikio muthini wa mweri wa 10 mwaka uyu. Thoko ino irakwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ni tanyitwo gucenjia uthio wa Juja Farm. Toria Moses Gige aratariria. Thoko ino ya kiriu irako hakuhi na wabici cia cifo wa Juja Farm na itanya ria kwarahura wonjoria wa mwena uyu na kweheria onjoria aria mendagiria indo ciao mikira-ini ya barabara. Waki wa thoko ino ya Juja Farm urugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. MCA wa Karimoni Godfrey Musheke akiuga ni gukorwo nginya na giceceni kia ICT. Ni thoko nene ni gukoro ya gorofa no mbere-inĩ tũkwamba kũmĩaka ĩrĩa thĩ twambe tũrehe onjoria makorwo makĩrutĩra wĩra gũkũ na nĩ thoko ya tofauti mũno tondũ hamwe na gũkorwo atĩ nĩ kũrenderio nĩ arĩa nĩ traders gũkũ mũtumia wĩna mwana wake ndarĩ mũtigaga nyũmba twĩna handũ ha kũrerera ciana handũ tũgũkorwo twĩna mũndũ wa gũtĩkĩra ciana kĩa na wakerĩ ĩno to thoko ya kwendia nguo na ya kwendia indo cia nyũmba na indo iria ingĩ. Twina ICT center haha kundu kuria mbeũ njĩthĩ marĩũkaga wa mbere nĩ gũthoma wa kerĩ makorwo makĩrutĩra mawĩra mao kũu. Onjoria arĩa mendagiria indo ciao ibanda-inĩ makiuga ĩno nĩ tabarĩra ĩgũcenjia mĩrutĩre ya wĩra mwena ũyũ. Tondũ ona nĩ tuonaga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwendia rĩ ta tũngĩthiĩ tũhobanĩrio nĩ mũtino. Rĩu rĩrĩa atwĩciririe akiuga nĩ agũtwakĩra thoko rĩ tũkĩona mathĩna mau nĩ magũthira na tũgakenera Ngai. Na ndĩmũkenu tondũ nyendagiria bara baithĩbe ona ngari ya mũico harĩ rũgama kĩbanda-inĩ gĩakwa koguo njikaraga ndĩ maitho no for now ndĩmũkenu tondũ mheshimiwa witũ MCA witũ Bwana Musheke nĩ atwĩcirĩtie meciria mega na mathayũ ngoiga Ngai amũrathime tondũ thoko nĩ aratwakĩra. Aikari a Juja Farm makigathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ona maugĩte nĩ turĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari mwena ũyũ. Mimi huwa napea nyumba maji, niliambia hii nyumba ikibomoka ni mimi. Wa mbere tutirithiaga thoko kundu kuraihu turiukaga o guku na tukurie guku Juja Farm tondu Juja Farm ni rari thutha muno kwa itari na thoko na kaundu kangi bado thibitari. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Gige ni ripoti hiyo. Ene matatu na matereba ni moretio matigira matatu ciao ni ikinyanĩirie ikĩro cia gũkua mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino ya barabara. Ndetana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa John Kinoti hĩndĩ ya monanio ma ũbacĩrĩri barabara-inĩ marĩa moĩkaine ta Northern Connect Trade Fair. Hĩndĩ ya monanio macio mũingĩ nĩ ũhetwo gĩthomo kĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩa marahũthĩra macini cia ũrĩmi. Mwezi huu kwanza wa August tumepata ajali kubwa sana zimeendelea katika taifa letu, na ndiposa tunaomba ya kwamba wanaoendesha magari, wale ambao wanatumia tractors kwa ukulima, wale wanatumia machines mbalimbali, tuwe na maneno ya kufuatilia safety measures ili ya kwamba watu wetu wasikufe ovyo ovyo wakiwa barabarani ama wakiwa mashambani. So tungependa kuweza kuhimiza sana
tuweze kufundisha watu, tuweze kufundisha madrivers na pia tuweze kuservice magari. Gari nzuri ni lile ambalo limelindwa vizuri, genuine parts, tuna genuine brakes ambazo zimekuwa engineered so that they can carry this country to the next level. So hakuna vile gari itaweza kupeleka mzigo vizuri kama haijafanyiwa service mzuri. Aikare mwena wa Subukia kaunti-ini ya Naikuru ni mathigatetwo kuhimbiria mirire miega niguo kunyihia ugwati wa mirimu iria yumanite na mirire. Ni ritana rikitwo ni ndagitari wa wendi mwega aria manyitanire na athomi aria maumite gicigo-ini kiu hindi ya uheani wa motungata matari marihi kuria mirimu ya shukari, kuhaica thakame o hamwe na arthritis yonekanite niyo mingi kuria aria mathurimitwo. Robert Wamaina mwandiki witu kuma Naikuru no tuharirie riboti ino. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Subukia nĩ kwa ikaria ya mathũrimirwo ũgima wao wa mwĩrĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatania ĩkĩonekana kũmagũmĩra na njĩra nene. Gũkũ mathĩna marĩa tũrona me maingĩ nĩ mathĩna marĩa twĩtaga chronic non-communicable diseases, mathĩna marĩa matagwatanagio harĩ andũ arĩa akũrũ, mathĩna ta ma cukari, thakame kwambata, pressure, kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma arthritis. Tumeshukuru kutuletea hospitali juu wakati tulisikia tukajua leo tutapona. Nimehangaika siku mingi nikiwa na shukari, pressure. Nimesema nikuja hii huduma. Uyu ukirikana ni ugwati magiaga kwamukira urigitani wa naihenya riu ritana rimekirire mirire miega niguo kunyihia mirimu ya muthemba uyu. Turie irio cia unduire na turie mboga nyingi na matunda na tukanyihia muno indo ta njohi na thigara. Wakeri ni gwika exercise, andu makahakikisha ni mareka undu kuruta wira, magatigaga muno guikara uguo mategwika maundu maria mekuo. Wagatatu ni mundu aigua kaundu, turona andu aingi marwarire micini na matiri mathii thibitari. Ungeigua kaundu ona kanini uguo thi thibitari uthimwo niguo umenye uria uhuana. Ni motungata ikaria ya mamukirite kuma kuri ngwataniro ya athomi kuma gicigo-ini giki gia Subukia kuria aikari matariirie mwihoko wa kurigitwo mathina maria mari namo. Njukire guthondeko murimu wa ini tondu ndina murimu wa ini niguo watoma ngorwo ndi guku na ningenete ni ndumiriri ino yanyu gukorwo ikinyeire guku tondu nithiete thibitari nyingi na ngagukorwo hundumirwo ria ndibati. Njukite guku kurorwo ndina operation tithatu uguo no cindire gathina kanene muno no gathina kau uguo kana thie karete not bleed riu ngona no nginya njuka thondekwo murimu uria ndinaguo. Ndina kuguru gukoragwo kwina thina riria kwagia heho uguo nie muoroto wakwa ni ndoka guku mathina macio mothe mathire. Nitukenete muno ni undu gatuturehera medical cap na tukauga Ngai wa muoya murathime ni tondu ni mutwiciritie maundu mega noguo mutwiciritie maundu mega tukahoya Ngai ona amwicirie maundu mega. Ngiribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina ni riboti yo. Tukira kaunti ya Kajiado, senator wa kaunti ya Kajiado Seki Lenku ni arutire mukana munini wa President Kithure Kindiki udomwa na minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ni kiria augite ni itanya ria guikia ngono mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua acokereria guku bururi-ini kuma icera riake bururi-ini wa Amerika. Seki augite guikia Rigathi ngono ni njira ya guthoga thayo wa bururi na kugeria gukiria atongoria mung'ethaniro. Akiaria hindi igongona ria kanitha mwena wa Kajiado, Seki no rotete mutongoria wa bururi akimukuruhania na ungumania kuria augite agire gutuika muhiano kuri a Kenya angi. Rigathi Gachagua akiingia Kenya watamshika wapeleke aandike statement DCI. Nataka kuwaambia hawa viongozi wawili, hii nchi si yao peke yao, hii nchi ni yetu sisi wote. Na Rigathi Gachagua ako na viongozi, Rigathi Gachagua ako na wafuasi na hatutakubaliana na wao, maana amekuwa akiongea mambo ya kufichua mambo mengi ambayo yanafanyika kwa giza katika nchi hii ya Kenya. So kama wanachukia kuambiwa ukweli, wasijaribu kuguza Gachagua ambaye president alisema kwamba wabunge waache kukula rushwa. Na naona kama ni yeye ndio mtu wa kwanza kupeana hongo Kenya. Anapeana hongo
finance bill ipitishwe, anapeana hongo, Rigathi Gachagua atolewe katika Senate na bunge. So haya mambo yote huwezi kusema kwamba wabunge waacha kupokea hongo ili hali wewe mwenyewe ndio unapeana na executive yako yote. So hiyo maneno wewe mwenyewe anza na wewe kwanza. Hidendere mweroreto kwa bako muka ohanini tudugathi haraya ni turashokera na mohoro mage. Nitwashokereria tuthie na mbere na mohoro mainoro miaraho kuria muthikabu munene wa kanitha wa AIPCA bururi-ini Samson Muthuri nioritie atongoria guku bururi-ini kuhunjia thayo na oho gwithema na miorio igigayukania muingi. Muthuri augite ta kanitha ni mehariririe kunyitanira niguo kuhunjia thayo bururi mugima muno ihinda-ini riri urugari wa uteti wa batirite. Aritie maya ari mwena wa Molo toria mwandiki witu wa mohoro Joel Kemani wa Njuguna aratariria. Kanitha-ini wa idi wa Moto mwena wa Moro ni kuo muthikabu Samson Muthuri aranyitanire na etikia a kanitha ucio igongona-ini ria kanitha muthenya wa Kiumia. Na riri urugari wa uteti bururi-ini uthiete na mbere na kwambatira. Muthikabu Muthuri oritie atongoria othe bururi-ini kuhunjia thayo kuri muingi na gwithemana na miario ingigayukania muingi, kwa sababu hao ndio viongozi wetu na wananchi wa nchi yetu ya Kenya ni wafuasi wao, ndio wanawachagua na wanawapenda, na wao pia wawe wakihubiri amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kikuwa na mchafuko wa kisiasa tunaumia sisi zote. Wakati wa kufanya maendeleo tumesema mara nyingi wasingatie maendeleo, waachane na siasa. Oho Muthuri augite ta kanitha ni meguthie na mbere na kuhoera bururi kuona mari na itemi nene bururi-ini. Ya makanisa yote ya dini ya Kikristo na hasa kanisa letu la AIPCA tunahubiria watu wetu na kuwafunza wadumishe amani kule wanaishi, kule wanafanyia kazi, kule wanaenda makanisani, wadumishe amani, nchi yetu ndio iweze kuendelea mbele. Ndeto-ini igie guthurimwo kwa makanitha, muthikabu uyu augite ni hari na bata wa thirikari kuhitana na ahunjia aria makoretwo magifundithania mathomo mogomu, kuona mamwe ma mathomo maria marathomithanio ni makanitha mamwe ni ma kuhitithia muingi, na wale watapewa hiyo jukumu ya kuangalia vile mafunzo ya makanisa katika nchi yetu ya Kenya inaendelea, waangalie wale wanapotosha wananchi na mahubiri ya uongo. Handu-ini Hainoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukima Naikuru tore kaunti-ini ya Busia kura ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Busia ni runyitanire na ikundi itari cia thirikari, atongoria a dini o hamwe na anyiti itemi matiganite niguo guthomithia muingi ugwati uria ukanagia na iritu kuohanda mari anini. Ikundi ciugite namba ya iritu anini aria marohanda gatagati ka ukuru wa miaka 10 na 19 irathi na mbere ikiongererekaga toria Masiwandia wa Muriithi aratariria. Uthuthuria uria wikitwo ni rubonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Busia wonanitie ati airetu kuma ukuru wa miaka 10 nginya 19 mongererekete kuobanda na gikiro kia 18 bari igana, undu uria wongereire wagagu gicigo-ini giki. Among the things that have affected us as a county, you realize that teenage pregnancy is usually associated with low or poor maternal and infant outcomes, whereby it tends to interfere with our coverage or our strides towards achieving low maternal mortality rate. Thiini wa mathomo maria matabanitio kuri aikari ni ikundi itari cia thirikari na anyiti itemi moritie aciari kumonokania ngoro na ciana cia airetu niguo makabota gutariria mathina maria maragerera. Hawa wasichana haswa wanahitaji sana kusungumusia, kwa sababu most of the time wengi hawasungumusi na watoto hawa wasichana, wanawachwa tu, wanawachua shule, wanachua walimu,
lakini namna ya kupata hawa na kuzungumzia, kuna avenues mingi naweza ita hawa na kuzungumzia hawa jinsi ya kuendelea na maisha yao. Gatagata-inĩ ka mathĩna marĩa magwetetwo mokanagia na airĩtu anini kwa nda nĩ bamwe na kura makĩria mũirĩtu akĩgĩa mwana o nginya gũkua amu ciĩga ciake citikũrĩte wega o ũndũ ũmwe na ũgwati wa kũrwara mũrimũ wa HIV na AIDS. What has come out so loudly is addressing the problem from the bottom and being able to work very closely with the relevant partners. Kuna mambo ya kufikia mambo ya heavy na wanataka sanitary towels hawapati. Kupitia hapo wanapata changamoto sana kwa sababu wanaogopa kuambia mzazi, wanaogopa kitu kama hiyo. Kwa kupitia hapo sasa wanaweza pata pesa kutoka kwa njia ile ambayo haifai na wananunua hizo sanitary towels. Kuratweka mathĩna ma airĩtu kwa nda cia tene kaingĩ maumanaga na ũkĩa na kwaga gĩthomo gĩa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Wadia wa Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kiambu gũcemania na abithaa a wathani wa matũra o hamwe na nene a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Kũringana na Murkomen amũrĩkĩte maũndũ merĩ marĩa marĩ na bata marĩa magĩrĩirwo kũmũrĩkwo kerĩ marĩa nĩ hamwe na gũcokereria kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana irĩ also go for their leaders, and we want to tell political actors and political leaders that we are not going to compromise on anybody. As you've seen, you saw, I just want to say that we are putting on notice all that are thriving because of political influence, those who are harassing business people, extorting from them, extorting from matatu owners, extorting from small businesses. These criminal gangs are of late seeking cover around political activities, some of whom have been involving themselves in heinous crimes, particularly during mandamanos or during protests and demonstrations, as witnessed in last demonstrations where a court was banned in Kiambu, a police station was banned in Dagoretti, administrative offices in Kiambu were banned, businesses looted in different towns in the central region, a phenomenon that was not feasible a few years ago because of these criminal gangs that have been hired by political leaders, and they have serious cover. Every time they are arrested, either politicians threaten public officers or they organize demonstrations in the name of protecting them. We are also going to be very firm in terms of arresting and prosecuting them for extortion and for harassing people, for all these criminal activities. We will also go for their leaders, and we want to tell political actors and political leaders that we are not going to compromise on anybody. As you've seen, you saw, I just want to say that we are putting on notice all the business people who are misusing their licenses, that we are going to close their businesses. We are going to withdraw particularly the licenses for manufacturers who are using the manufacturing licenses to have other satellite businesses, manufacturing centers, especially in slums, in places like Kikuyu or Kiambu here and Thika. We are going to withdraw your licenses if you are going to misuse it, so that you are getting adulterated alcohol, ethanol, to become part and parcel of what you are selling, so that you are making money, paying no taxes, misusing caps, stamps. We are going to ensure that those licenses are also going to be withdrawn. And when we do so, we don't want people making noise here that we are killing businesses and so forth. We want to protect the people of Kenya. Tumekuwa hapa kwa miaka 53 sasa. We are the first institute of science and technology in the country, and probably Kiambu National Polytechnic and Kiambu County. Nataka kuwakaribisha nyote. Waziri tafuta laini ya kunyorosha hii county commissioner. Kwanza ni kunyorosha once and for all. Hapana, lazima kikao yetu iendelee kuwa ile. Ihinda-inĩ rĩmwe nĩ tũkwamba kũmũka o hanini twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ.
Nituire wiriye kurima guku kwamba wega nitukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagokoreme watermelon mababae na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimu 0111 050 700. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Unufagite kugura mundu yaku mwaka uyu. Gaka niko kahinda karia kega. Ngodo yaku nigwetereire na guku nikuo iri Ocean View Ridge Vipingo kuria ugiaka mucii waku wa gicwaini. Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mucii waku guku okirutaga wira Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora ni kwambiriria ciringi 399. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA iria ikoragwo rungu rwa iburi rĩa Naivasha Champions League nĩ cingĩrĩte gĩkĩro gĩa final thutha wa ngucanio cia semi-finals gũthakwo mũthenya wa ira. Mwena-inĩ wa ngucanio cia arũme 11 Stars iraingĩrire gĩkĩro gĩa final thutha wa gũikia nja timu ya Aquila na bao 5-4 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty na nĩ thutha wa kũiganania hinya wa kwa bao 1-1. Ngucanio mwena-inĩ wa ire taka ile irahotire kimera kia ladies na bao 1-0. Muhotani wa mbĩtĩka ici iria irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri John Gige akainukia kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Imekuwa game ngumu ukiangalia Aquila amekuwa pia timu nzuri. Tulikuwa na chances pia na walikuwa na chance haikutilize. But Mungu ni mzuri tumefika finali. Kwa penalty tukashinda. Tumefurahi sana kwa hii tournament yenye wakili ameorganize, at least inaleta wachezaji pamoja, inafanya wasiende kwa hizo mambo mbaya, inaleta watu pamoja. Na tunashukuru sana kwa ushindi ambao tumepata. Ilikuwa semis na haikuwa rahisi na I hope tukifika finals mambo itakuwa poa na nashukuru sana wakili kwa kutushikilia. Kama si yeye kungekuwa na talents kama hizi zingejulikana, na nasema thanks sana kwa wakili na tuna hope for the best tukifika finals. Wanapiga goli la kuzawazisha hapa. Babu Seko Ibaya na leo tukimreka